kwiragwo kwihaririria na ni kwega gukira kuhonia na koguo nderetire rathi na mbere ya mehaririria kana uria andu makoragwo mebangite angikorwo mutino ni ukuhanika ni mwega muno tondu ni magiragiriria hihi guthuka kunene kana kwanangika kunene na guku bururi-ini twanona ni undu wa mbura nene mabarabara maria makoragwo magituika kana hihi makagia na muniko wa mai na kona uthii ni warengeka oro rimwe ndina muikariri giti wa kamiti ya mwanya bunge-ini egie barabara no njire atiriri mukoragwo mwibangite atia hindi iria kwagia na mutino kana hindi iria taru gwetereirwo no kure mbura barabara ituike na barabara iria ituikaga ikaga kugereka mukoragwo na mubango uriku? Ni wega wa mbere reke njuge thirikari ni ikoragwo na kiria fund iria twetaga emergency fund wathie kundu gwetagwo KERA, KURA, KENHA agencies icio cia thirikari ni ikoragwo na fund ya kudeal na maundu maria moka na ihenya. Tari twetereire na mbura ni irathie na mbere na kura na ni twetereire ni guthie na mbere na kura ni tui kwi matura mamwe mara face maundu ma landslides na barabara nginya gutuika na handu hothe hagia na situation teyo thirikari ni hariirie na njira njega muno ya kudeal na those emergency cases na no nyende kwira andu aitu ati hindi iria especially iria kuraura mbura nene andu aitu ni makorwo me very careful barabara-ini tutige gutengera hindi iria mbura yaura tuthie wega tondu ni tui bara ni tuika slippery hindi iria turathie gukiura mbura na ni go emphasize njuge hindi ciothe kwina kaundu karathie na mbere kana gukorwo ni mbura kana ni kaundu kangi thirikari ni ikoragwo ihariirie na njira njega ya kudeal na maundu macio. Kigina giki hiki nengeragwo mubunge kana mutongoria uri wikuo kana ni sector kana body yo igagira igatigirira ni yathondeka? Aca mubunge ndadiraga na maundu ma kirema mbeca maundu macio madiragwo namo ni agency iria ihetwo wira ucio mubunge ndathia kuripea barabara icio iripeagwo ni agency uria mubunge ekaga ni kulobi na kwariria kana kuheana information hindi iria itura riake riatuika affected ni maundu ma mbura na landslide na maundu macio maria mathukagia barabara citu na magathukia matura maitu na tukahota guthondeka na thirikari ni bangite wega piu na KENHA agency ta KENHA agency ta KURA na agency ta KERA iria hetwo mbeca na ikaheo kigina kia emergency. Thank you muno. Niwe ukirugamirire waki wa mabarabara guku bururi-ini kamiti-ini ya bunge na koguo uguo agitariria ni ati ni gukiri na kigina kiria gikoragwo kiigitwo keheri-ini ati kungiumira mutino o wothe maundu macio ni megutangikirwo na ihenya na kwage uthukangia na makiria kugitira ikuo iria ingiumira. Ucio niguo uge waku kuma guku Rwaka Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Nie njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki.